Nĩngatho mũno makĩria nĩ twacokereria o rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na Njata FM na nĩ twacokereria mũtarani witũ ciũria iciũkĩte haha gũka mũno makĩria mũno na he mũndũ wa njĩra ngũgeithie etagwo Wangari wa Gĩcũngĩ kuma kũrĩa Kĩamũmbi anjĩra mũtambo-inĩ mũno ndagĩrĩka mũno Wangari wa Gĩcũngĩ mũndũ witũ Sami wa Samtech kuma Naikuru nĩ ngatho mũno ũranjĩra Naikuru mwĩ mũtambo-inĩ na ngacokia ngatho mũno makĩria na mũndũ ũngĩ ũkũnjĩra etagwo Kĩnyanjui wa Ngũgĩ aranjĩra Kairũ wĩ thayũ rĩthia mũtarani witũ mũno kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ mũthuri angĩrega kũrengera mũtumia wake kĩande tondũ ekire ũhiki wa kanitha ciana ciake no itinie atumia ao kĩande na nĩ ngatho kĩũria kĩu nĩ kĩega na nĩ ngũkĩcokia ũũ ũrĩa tũrengaga kĩande mũthenya wa ũmũthĩ ona niĩ nĩ ndekondete clip ya ũrĩa ũthoni kĩrĩa kĩande kĩrengagwo na ngatarĩria wega mũno nĩ wega kũmenya atĩ ũcio tiguo mũtugo wa kĩmerera wa maithe maitũ wa kũrenga kĩande nĩguo kĩande gĩkũyũ-inĩ gĩtiarengagĩrwo kĩharo na mũndũ wa nja ndangĩarĩrĩire nyama mbere ya andũ kĩharo-inĩ no nĩ gwakinyire handũ kĩhiko kĩrĩa gĩa kĩharo-inĩ rĩ gĩa keki kĩa Nyakerũ gĩkĩanjĩrĩria kũgarũrwo kahora gĩkahũthĩrwo nyama igongona rĩrĩa rĩa kũrenga kĩande rĩkĩrehwo rĩgĩũka kĩharo namba igĩrĩ nĩ wega kuga atĩrĩrĩ atĩ kũrenga kĩande original gwa Gĩkũyũ rĩ gũtirĩ handũ mũndũ wa nja anyitaga kĩande kĩu akĩrengerwo nĩ mũrũme nĩkĩ nĩ tondũ ũhiki ũrĩa original wa Gĩkũyũ rĩ na nĩyo ngurario rĩ ĩkagwo nginya gũtarĩ aciari angĩ o tiga aciari a mũirĩtu no nĩ kũrĩ na anake angĩ a rika rĩake mareherwo nyama ciĩkiuga rĩ magakĩrengana nĩ ndarĩirie wega mũno thĩinĩ wa volume 3 thĩinĩ wa kĩrĩra kĩrĩa magakiuga mũka wao anengerwo ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩrĩrĩ kana nĩ maregire kũrenga kĩande rĩ as long as nĩ macokeirio guoko na kĩande na yani mũcongoco na kĩande ikĩrengwo tondũ itirĩ hĩndĩ ciarĩirwo i hamwe rĩ ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio ndena mũhingo ũndũ wa kerĩ nĩ wega kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ mahĩtia nĩ akorwo nyina ndaitĩirwo thakame no angĩkorwo nyina nĩ aitĩirwo thakame rĩ we nĩ mũhingũrĩre nĩ nyina tondũ ũrĩa uma mũhiano wa ũrĩa kũrarengwo keki kĩharo-inĩ nĩguo tũrarenga kĩande nĩgetha kĩringithanio na ũrĩa tũrarenga keki nĩkĩo ũrona andũ makĩrũmania ta ũrĩa keki ĩrarũmanio no thĩinĩ wa Gĩkũyũ kana gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio na kwoguo hĩndĩ ya mũirĩtu ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa nyina aitĩirwo thakame hau noho ahingũrĩire ciana ciake nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Maina wa Mũngai ũranjĩra tuned from Nakuru geithia mũithiegeni mũno na ũnjũrĩrie atĩrĩrĩ nĩ ndũrĩrĩ cigana Gĩkũyũ ahetwo rũtha rwa kũgũrana nacio Maina wa Mũngai kuma Naikuru arenda kũmenya oria nĩ ndũrĩrĩ cigana Gĩkũyũ ahetwo rũtha kũgũrana nacio kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno no nĩ wega twambe tũrie Gĩkũyũ rĩ etainwo na ndũrĩrĩ ingĩ irĩkũ tondũ arĩa etainwo nao rĩ nĩ tondũ wa gũkorwo maumĩte njĩra ĩmwe rĩ nĩ mekoraga nĩ maratukana andũ arĩa marũmagĩrĩra wega kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ makenjera rĩ nĩ maiguaga nĩ twaragia ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Icagicũ na tũkaria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Thagicũ Thagicũ nĩwe ithe wa Ambere a Embu a Gĩkũyũ a Mĩrũ na Ikamba andũ acio othe rĩ marĩ na ithe ũmwe nĩwe tũreta Thagicũ na andũ arĩa
othe mena guku aria twi Kabete twi Metumi twi Gaki twi Kirinyaga andu acio othe ungimatuiria ni ukuigua makiuga kana kungienjera history njega ni kuga ati kwi hindi ya kinyaga andu acio othe magacoka ndia magacoka ndia na gicugu gwetherera andu ao na ku tondu wona moka ni kutaragirio wega uria makinya kuria Embu mahukanire aya makirorana guku na aria makirorana kuria ndigirikana ora ifuku riu ritagwo no ritariirie wega muno uhoro wa migration ya Gikuyu uria migration ya Gikuyu yari na origin yao tiga system ino tukoragwo nayo ya mukoro wa Nyagathanga iria ikoragwo ikiario uhoro wa one common ancestor ucio ndirari uhoro wake ugwitwo Thagishu na uguo ri ungiruthiriria maingi muno ni ukuona maretwa mamwe tukoragwo namo ukona ni turi na maretwa ta Mundia ni ukuigua Wandia Mbere maretwa mau mothe Nyambere marakuonia ati andu acio moimite nyeneo na kaundu kau gothe gagakwira andu acio ni mahikanagia haria kimerera-ini no na nikio twina maretwa mamwe ta Nyaikamba tondu mundu gwitwo Kamba ni mundu ukuhaniririe Muikamba ni akuhaniririe muno kimitugo na maundu ma mangi na Mugikuyu no ni hari ningi ruriri rungi rwa kuhaniririe muno na Gikuyu na matiaragia ruthiomi rumwe na makiharukania thiomi mundu gwitwo Mumathai Mukabi na nikio gituma tuge ati Mukabi ni aingiriire ruriri rwa Gikuyu gukira ruriri rungi oruothe including maretwa maya tukoragwo namo maretwa ta Ngunjiri Ndirango Mukabi Nyokabi wa Maitha maretwa mau mothe maratuonia ati ni twanyitanite ningi na Mukabi uguo Mukabi ni ekorire ningi ni maragurana na Gikuyu na kwi Ukabi uroko ukaharuruka na kwi family imwe nene muno nginya guku ruriri-ini ruru rwa Gikuyu bururi-ini wa Gikuyu na maithe mao moimite kuri Ukabi uguo naguo Ukabi no wahikanagia muno na Gikuyu na ndwari na migiro eno na ni wendaga guthie gwika uguo ona maritho cia guthie gutahana nigetha aria magakorwo ni maranyitana na no wona tuima nja bracket ya nduriri icio ingire wakora Mugiku ndathiaga nduriri-ini icio ingi ndathia nduriri ndaumaga na ndathiaga nja ya nduriri icio ndagweta no nduriri icio ingi ciothe ndagweta ni maharukanaga ni thayo mundu gwitwo Njuguna Mucera aranjira kuria girigiri me mutambo-ini ni thayo na mundu gwitwo John C Kigwa kuria Thika kanjira me mutambo-ini muno makiria na mundu ungi gwitwo Muithie Geni Maina wa Muka aranjira mwithayo agikorwo cucu ari Muikamba awa agitwara uihwa awa agitwara uihwa atia kana no ndware wakwa agatwarite Cuwe ari Muikamba Cuwe Muikamba na nigwenda gutariria kirira kiu tondu ti ucio ni mwega ni Muithie Geni wauga uguo ni Muithie Geni Muithie Geni witu ngwenda uthikiririe wega muno Cuguo ari Muikamba uguo agurirwo kuringana na ugurani mitaratara na ugurani wa Gikamba acio ni makorwo na magongona mao ma mwanya ta igongona riho rirutagwo ria muico ritagwo ria Ntheo uguo marumirire mitaratara yao yothe uria yothe yikagwo no wona mariki uguo hindi iria okire guku Gikuyu-ini ri oka Gikuyu-ini ni aciarirwo na mburi Gikuyu-ini na akiharuka Gikuyu-ini uguo wona aharuka Gikuyu-ini ri muhiriga uria wa muharukirie Gikuyu-ini ri ti muhiriga wa murume tondu angiciarwo muhiriga-ini ucio wa murume ri ni ta kuga riu murume nake ni ithe omwe atuika mwari wa ithe na mwari wa ithe na mundu no undu umwe na mwari wa nyina uguo ndungikorwo uhikitie mutumia Muikamba ucoka wona woka Gikuyu-ini ri mutumia ucio Muikamba aciarwo na mburi kwa muhiano no ukorwo wi mumbui acoka wona okari aciarwo ni mumbui wanyu riu ningi wona heo muhiriga ucio wanyu ri ahua na muiritu ucio riu ni wanyu ni kwendia mukendia uguo mugiana na muhiriga ungi mwendugu naguo na muhiriga ucio mwendugu naguo ona wahe mundu mutumia uyu muhiriga ri hau niho acenjagirio ritwa ahota gugitwo Waitherero ahota gugitwo Nyaikamba akarutwo
riria na une igongona rikurutwo wega na uigirereki andu ara moe kirira kia mithigio uria irutaga wira hau niho ekurutira wira igongona ria mithigio koguo wona arikia gwika uguo muhiriga uria wa muheire muhiriga ri mundu ucio wa muheire muhiriga ri uihwa wa ciana icio cia Nyaikamba wagiriire guthie ku tondu riu ni ahuanire ni mama uririkane matina mwendia ruracio no ni magia na kirira kiu kihuana uguo no kio nginya ndorofu mundorofu angia kwendeirie mugunda ni wacokaga ukamuciara na mburi nawe ukiendia ciana ciaku ri ni ukamuhe ugendi to ni atuikire muru wa thoguo na ni atuikire muru wa nyukwa ukimuciara na mburi uguo gikuyu system ine ya guciarana na mburi ri niyo yatumaga hindira ciana ciaku irendio kana murendania mukaheana indo cia maha ti cingi indo cia maha na indo cia maha uihwa ni party ya indo cia maha ni gatho mundu gwitwo Kafamiano ni ndakuona na njira na ndaka kuga Kafamiano na ndoi mwano na ndari mwano yes miano John miano ni wakigwa ndukae kuga Kafamiano na ndoi mwano na ndori na mwano uguo kirira kiguo kienjere wega muno makiria hena mundu ungi gwitwo nawe Eliza kuma na Ikuru njira ni mundathimaga muno na kirira kianyu mwene nyaga amurathime ira ni gatho mundu gwitwo Eliza kuma na Ikuru ati na mundu ria mwirori witu gwitwo Je Kings Mwangi ndamuona aranjira na Ivasha twi well represented ni mundu gwitwo Je Kings ati hena mundu aranjira mundu angiguthaithe kana nyina agireirwo gwika atia etagwo okay ni mundu gwitwo Kifoika kuma kuria Kanyoni Runa Kanyoni reke njuge no muhaka tugwete ndeto ici wega na tutiukaga haha turongoreirie mundu orona umwe no ne gwenda kuhuthira ciugo ici wega thiini wa Gikuyu ni kuri kindu gitagwo ndahikio na ni kuri kindu gitagwo horohio ni gatagati ka mundu na uria ungi ndahikio ni gatagati ka mundu na Ngai no he mutwithania he mugongoni wa igongona riria horohio to muhaka hakorwo hena mugongoni ni tondu ni thayo kuhorohia ni gwetha thayo gatagati ka andu eri mahitanitie kana mathukanire ngoro unginyita uringe thoguo ri unyite uringe thoguo ukoragwo uhiteirie Ngai na ukahitiria thoguo wambaga ukaiguithania na thoguo na hau niho haigagira kiugo horohio horohio no yukaga iri ndosho yukaga iri ndosho hau niho mundu eragwo waringa thoguo ukurehe thenge hakure na kihembe kia uki ni tondu wa nguraro iyo wekira ngoro ya thoguo ri nayo ikunekwo na ruguta kana na uki uria wa mururu uhumbire kironda kiria athengie uru wa ngoro oke na rika riake oke na arata ake marie nigetha makwaririe makuonie njire ndio tio yagereire no ona weka uguo ri ungiaga gutahikio thahu uria wa kunyitire hindi ira wahurire thoguo ri onawe no ukahurwo no heo thenge iyo waheire thoguo niguo gwiciria no aigua ngurani ya ciugo icio cie ona no kahurwo no heo thengeo waheire thoguo uguo mugutura mwikaga uguo mugutura murianaga ndosho tondu kwi part mutarumireire ya ndahikio na haha ndahikio ri na ithu tutirenda thayo haha ni wega kuga ati gutire haha gukenia mundu uri wenda kurakara ni arakare no uri wenda gutumuka atumuke hau niho ndahikie rokira hau niho mundu mugwa arokira nigetha agutahikie urekio ni thahu uria woguo waringire thoguo woguo waringire thoguo generations iria iguka irumireire baada ya inyue kuhorohia na mutahikio ri ciuka igicokagira oguo wona cia cokera iramwira atiriri giko kia mundu ni mwagikire no giko kia Ngai mutiekire nikio murarwa ukaringwo o uria we waringanire no kanengerwo thenge o iria waneanire waga ndahikio yes waga ndahikio mendaga kuigua watwira ndahikio na mugongoni
mundu mugore kuruta igongona riu riu makienda kuigua deliverance ona mwenda kwaria ruthiomi ruria ruothe mukwaria niguo ni mukwaria horo wa deliverance no kiuria giakwa njiarwa icio ingi ni igucokera uguo thutha wanyu gutuika deliverance aiko ni igucokera ri gutiri undu mwagika niguo bata ni ati undu ucio urikire hau ndugathie na mbere kana ukuhuthira deliverance aiko ni ukuhota gutwithania na njiarwa icio ingi itikurumirirwo hindi yo ni muhotete no angiko ni ikurumirirwo ukamenya mutina ruta wira ucio niguo aya nĩ ngatho na no githire mundu ugitwo Kiretai no muona na Kiretai maina wa Kiretai na ndũmĩrĩri ya atĩ nĩ akorwo agĩcagũra njata nĩ thayo nĩ ndakena Maina nĩ ngatho mũno mundu ugitwo Maina thayo atarani nĩ gĩkũyũ gĩberenge wa Naikuru ndirũ cia mũtũrĩre ciũkaga nĩki nyandĩkagwo wĩra mĩeri 2 wa gatatũ ngabutwo ĩkĩatia hihi tandĩthiai ore ingithengerwo nĩ ndirũ ici nĩ twaritie hindi imwe Kairo tukiaria uhoro wa ndirũ na ungeririkana nĩ twaririe uhoro wa maundu matano maria manyarira ha ruriri no tutiri tuona kanya ga kwaria uhoro wa kindu kia muthia na niturikiaria uhoro wake tukiaria uhoro wa ruhuho tukiaria uhoro wa ngeko tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo kirumi na tukiaria uhoro wa ndirũ na tukitigia uhoro wa gikuo no gikuo ni turiuka twaria uhoro wa gikuo gi topic na ni njui otoria turaririe kirira kia gikuyu na ngai wa gikuyu kirahiuhia itugi noguo gikuo gikahiuhia itugi hindi tukari uhoro wa kirira gia gikuo no nitukorwo twihariirie tutikoragwo tukienda kwendwo ha tutiukaga twendwo ni mundu wira witu wa mutema kumu ugi uria wothe uraiga riu haria tukinyite tutirenda guthikwo tutirenda kwendwo enda kurangirwo maundu mau mothe tutire undu no muturega wira ucio wothe ni arutite utarahe mundu uguo na njira nguhi uria ndirenda kuga atiriri ndiruri icio ni bara iria irumagirira mundu ni tondu wa mathire maria mekwao magomi ciao magomi ciao uguo hindi orona ukiandikwo ukabutwo ugeko ugatungana na bara ici ri wina bara winayo ya maithe manyu bara icio cia maithe manyu itangiengutanio nawe ri ndungihota gukinyukia he bara icio cieheranio nawe no na kweherio ti guthie kwirwo ati nimekemea hakuna kitu kama hiyo ni thiri urihwo yes na igongona rikwa otherwise tutingiragithie kanitha tugakehoerwo tukeme thiro wa Equity ni thayo no turerutanithie nigetha turihe thiro wa Equity tondu ucio ni thire na no muhaka turihe niki kingituma uge ati urenda kuhoya ni tondu wa thire wa ruracio rwa nyukwa na ndirahoya ni ndu wa ruracio rwa Equity nĩ ngatho no agethio nĩ mundu gwitwo Kiambuthi aranjira thayo Kairo ethia mutarani ni gikuyu thuo Kiambuthi ndamuona wa ya Marigo aranjira twi mitambo-ini ni thayo muboi na mundu gwitwo Jomodia ni ndakuna aranjira ruiru tumuthikiririe muno ni wa mugikuyu mundu angitahikio ni gwitagwo thakame okay mundu agitahikio gwitagwo thakame kana ni kwarutagwo igongona ria guthinjwo ni kurutagwo igongona ria guthinjwo wa mbere reke twambe tuthengie kiugo guthinjwo tondu guthinja ni kuga ni nyama ikurutagwo irutanio ciega mundu atahikagio na tatha nona uguo ri wona gwakinya na to muhaka ukorwo utahikio ni tatha tondu thiini wa gikuyu kwi miti 10 no mwe itahikagia andu ndahikio ni mithemba mingi kwi ndahikio ya ithagiro kwi ndahikio ya karaguma kuguo tutingiuga ni guthinja tondu angikorwo ni uratahikio na miti ya githakari ndurabatara guthinja uguo kiugo ndahikio ni kiugo kiarie na nikio tukorwo na miti imwe ya gikuyu igua ta kanyanja ni cingiri muriera miti ya muthemba tocio wothe ni andahikio ya ithagiro nĩ ngatho mundu gwitwo Mundia naigua ni njugire atwira ritwa Mundia kuria ngurimi ni andu aria mekumite kuria ndia no ngithie ni mundu gwitwo Wanini wa Kiruga ndageithika muno Wanini na ni thayo he mundu ngiukunjire etagwo Muturi aranjira thayo Kairo toria kiuria giki uthoni ni wagirirwo kurugwo irio cia bebe ibacuka maheanagwo maki arauga nanyuki no thayo muingi
hau ndaigua ta twatukania hanini no tugugithathaura oria uthoni kana wagire kurugwo irio cia mbembe thiini wa Gikuyu ri wa mbere mbembe rokire na muthungu ona waru irokire na muthungu uguo ni undu umwe na kuga atiriri kindu kiria kirugagwo thiini wa uthoni ri kiria ki mukana no njahi iria iheagwo muthoni indo cingi ciothe no irugwo tondu ni utugi wa ageni niguo aria mokite thiini wa mucio riku na ni wega kuga atiriri Kairo tondu twagire na system ya kuga uri oroka kuracia arugeri ndagiriire kuruga irio ciake ningi uka kuracia kwanyu Kairo ndiagiriire guka kuruga irio iria nie ngoka kuria inywe ni nywe mukaruga njahi iria mukahe athoni anyu na nio ithwe no ni na ningi uka toro ni ngakurogotera andu matari a nyumba ituri hau niho ngaruga irio iria ikareo ni andu ayangi nigetha ndikana kuhe wira wa kuruga njuke ngurehere ruracio ruane ni ndaruria na andu aria ngukureheire kuguo hau niho haratuma wirwo uruge tondu ndunandehera andu anyu undeheire ageni angi na riu nie ndikiuma na uigiririki wa kurugera ageni ayangi kuguo ageni ayangi kiria giothe uma nakio ri kiria kiratuma gwitikirwo kurugwo cabaci na micere ri no kio kiratuma mbembe irugwo tondu icio ciothe cioka ikiondo kia nyakeru hatiri na gitumi kingituma cabaci cietikirike mbembe ciage gwitikirika kuguo horo wigie mirugire kiria kina mukana ni kindu gigwitwo curu na njahi cia muthoni na irugwo ni aria maroka kuracirio ti aria maroka kuracia na aria maroka kuracia matiketio mbia cia kuruga cia kugura njahi kana cia kuruga ucuru aria mararacirio nio magire gutuga aria maroka kuracia no indo icio ingi toro ni andu aria maroka kuria na nio mamarehete ri icio ni maruge riu hau ri gwicira ni twahutia hau na twatherio uguo he kaundu kangi ahutia hau ahutia kaundu kangi kariko auga atiriri ati ina macuka good ni uguo riu ni ndanyita gutiri ningi kindu kingi kina waganu na ndauga uguo ndorete kamera gutiri kindu kingi ningi kina mahitia ta macuka macuka thiini wa uthoni wa Gikuyu matirutagwo uguo mararutwo cuka ucio ni cuka wetagwo wa wakiri cuka wa wakiri ni mutiri wa mundu wanja hindi ria aragimara agikomo iritu ucio murendia ndagimarite ri macuka muretia maki mukoiga atirithu ni uheire kanua kanyu karetia mwaki thiini wa kihiko na magacoka makaremwo ni kuga uguo makawita mwihotoro wona wehotora cuka ucio ri tondu wi ngeko ukubatie wairua na ni mwarega irua ri nawe ukanyitwo ni mahindi ugaturwo ni mahindi ni kwihotora cuka wa irua na ni irua muregire kuguo hindi twarega irua turege irua na turege macuka itingitwarana uguo ona mukiria mokaga kuhingiriria ha makamukira macuka na maretia othe memenye na merore gitumi gia kuhinga thome kingurani ningi gitinyitaine na macuka niguo ni wega kumenya ati thome uhingagwo nigetha mutoshe mwanake uria wokire na mwate na harika imuoyo agitiruria rigi wa nyina wa muiretu ucio mena anake arika riake makiingiria mwate na harika toguo ronire ga clip kau ka muigai wa Njoroge matiruria maingiria ri na tondu ni mugiro thiini wa Gikuyu mundu murume o wothe gutiruria riga wa nyumba ya mundu wa njari kiu nikio gitumaga atumia andu aria magiuka makahingiriria haria thome nginya manengerwo mwate wa thome kana ndurume ya gutiruria rigi niguo no ti macuka magire gwitirio haria ni rigi mwate wa thome kana ndurume ya gutiruria rigi ni yagire gwitirio haria thome na kiu nikio gituma thome yo hingwo ni thayo ni ndiwe kirira ta giki ugikiruta ku ndiwe niko kungi ungithikiriria kirira kiego ugakigwa maundu maingi muno tugikaga magukige kana magwikora gutagiriire haha ugoko ukamamenya wega kwagirire gwikwa ate na gutiri kundu kungi ungiamukirira kirira kia muthemba uyu tiri TV ingiona ri kungiamukira kirira kia muthemba uyu no thiini wa session ya Njata TV utheri wa ruriri andu mutikae guthii kuraihu ni turacokereria nigetha tuthie na mbere na tabarira ino